Mwana ũmwe gatagatĩ ga ciana 59 thĩinĩ wa thĩ yothe akoragwo na ndariri cia autism. Nginyagia rĩu kĩhumo kĩa autism gĩtirĩ kĩamenyekana kinyi. Mũciari oigaga mwana wakwa ena mĩaka 2 na mwana wakwa ndarĩ atamũka kiugo na kĩmwe. Na mwana wakwa ena marakara itaramenya. Koguo aciari aingĩ kĩrĩa mokaga kũripoti nĩ atĩ mwana wake ndaragia. Ona gũkĩrĩ ũguo, ũthuthuria wonanĩtie atĩ ũkunderu wa hakiri nĩguo ũcũngagĩrĩra ciana ta ici gũcererwo nĩ kwaria, kũremwo kũruta ciugo kanua ũrĩa kwagĩrĩire, kũritũhĩrwo nĩ gũtukana na andũ arĩa angĩ, kwaga gĩkindĩrio, ũndũ ũmwe na gũtinda agĩcokera ũndũ ũmwe gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Ndariri ici ciambagĩrĩria kwĩyonania mwana arĩ kuma mĩaka 2. Ikana kangĩthondeka ũrata na twana tũrĩa tungĩ. Rĩu ũngĩcũthĩrĩria kana ge kanini rĩ, ona gakĩonga rĩ, kana kangĩ kanini kangĩũka hakuhĩ nako rĩ, kana nĩ gatigaga kuonga gakambĩrĩria gũtambĩrĩra kana karĩa. Mwana wa autism ndarĩ ũguo. Nyota witũ wa kwenda gũtaũkwo makĩria ciĩgiĩ autism, tũkoha thabarĩ nginyagia itũũra-inĩ rĩa Kĩganjo Thĩka, kũrĩa tũracemania na Jeff Thuo ũrĩa ũrĩ na autism. Jeff twamũciarĩte o kawaida, no agĩkinyia kĩndũ mĩaka 3 ũguo nĩguo twakĩrĩirie ku notice ena kaũndũ different. Take step tukĩmũtwara cukuru, twambĩrĩirie kũmũtwara normal school, tukĩmũtwara agĩthiĩ mwaka ũmwe, tondũ Jeff tukĩmũtwara ndoĩ gũthiĩ poti. Hĩndĩ ĩrĩa thukuru ciahingwo, wĩra ũrĩa mũnene aciari ake marutaga nĩ gũtigĩrĩra maũndũ marĩa mwana ũyũ wa mĩaka 7 arutagwo thukuru-inĩ nĩ matwarithio na mbere. Tukĩrwo mũndũ ũrĩ na autism abataraga gũikara agĩcokagĩrwo maũndũ kaingĩ na kaingĩ nĩguo anyite. Aingĩ matihotaga gũikara thĩ kana gũkindĩria. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwana ũcio wahota kũmũhe tũmĩtaga attention span, akahota gũikara thĩ na ukahota kũmũthomithia, ũkoragwo nĩ wa achieve ikinya rĩa mbere rĩrĩa ũngĩhota kũmũhe maũndũ mau mangĩ mabuatanĩte. Aciari ake magatwĩra Jeff abataraga gũthondekerwo handũ harigicĩrie ha gũthakĩra, amu ũgwati mũnene nĩ atĩ ciana ici kaingĩ itihotaga gũkindĩria kũrĩa cinyitaga bara na gũthiĩ, citakũmenya atĩ no ciũre kana kũringwo nĩ ngari. Mwana nĩ ũrona nĩ mwega, ndarĩ na kiungo gĩtararuta wĩra, no nĩ ũkuona nĩ mwana wĩna maũndũ matarĩ ma kawaida. Na kuona mũndũ ũrĩ na autism ndahotaga gũtwarana na mũtaratara wa gĩthomo wa kawaida, ĩmwe kwa ĩmwe tũgacera thukuru-inĩ ũyũ kũrĩa Jeff athomagĩra, kũrĩa tũronio ũrĩa ciana irĩ na autism itwarithagia mathomo mao. Nĩ mathomaga na njĩra ya gũcokerithio na gũcokerithio na gũcokerithio. Ciana citũ nĩ tũcigũrĩire ona macini cia audio visual nĩgetha maũndũ marĩa marathoma kĩrathi, nĩ tondũ mwarimũ no aremwo nĩ gũtũra acokagĩra. Programu icio nĩ irekondagwo na magathiĩ na mbere na kũgĩa mahinda ma gũcithikĩrĩria ona rĩrĩa mahinda mao mahorerete, na nĩgetha ũhoro ũcio marathomithio ũkahota gũcinki thĩinĩ wao. O kĩrathi gũkũ gĩkoragwo na arimũ makĩria ma 2. Mwarimũ ũmwe nĩ wa gũthomithia arutwo na wacio angĩ nĩ agũcokerithia nĩguo o mũrutwo akanyita ũrĩa arathomithio. Condition ĩno ya autism nĩ wathe ta mawathe marĩa mangĩ. Ciana ici itingĩhota gũthoma kawaida ta ciana iria ingĩ, imwe itiaragia. Thengia ya gũkorwo ciana ici itikoragwo igĩkũra ta ciana iria ingĩ, nĩ ithomithĩtio na ikahota gũkorwo igĩthondeka indo ta ici thaka na ng'emu. Matanamenya mwana arĩ na thĩna wa autism, aciari aingĩ makoragwo mathiĩte thabarĩ kũna. Mwarimũ mũnene gũkũ agatwĩra ambĩrĩirie thukuru ũyũ thutha wa mwana wake ũrĩ na autism kũritũhĩrwo nĩ mathomo thukuru-inĩ ũrĩa amũtwarĩte. Kĩndũ ta mĩaka 2 nĩguo twambĩrĩirie kuona ena tũmaũndũ tofauti, wamwĩta rĩngĩ ũkona aretĩka arorete mwena tofauti, na rĩngĩ wagũithia kĩndũ ũkona ta atarakĩona. Kũringana na ataaramu, mĩrĩre ya mũndũ wĩna autism nĩwe ĩcangagĩra haraya kwĩhĩrĩria kana kũhorera gwake. Ngano, iria, cukari, marigũ meru no imwe cia irio iria itũmaga thĩna ũyũ wĩyonanie makĩria. Kwĩ indo iria ũtangĩmũhe ũgaciga haraihu nake. Rĩrĩa wamahe diet ĩrĩa yagĩrĩire kana irio iria ciagĩrĩire, ciana icio nĩ ikindagĩria na ikahota gũthoma, ikauma level ĩmwe igathiĩ level ĩyo ĩngĩ.
Ona gũkĩrĩ ũguo, kũrĩ nao magimaraga na makahota kwĩrũgamia mĩtũrĩre-inĩ. Itũũra-inĩ rĩa South C gũkũ mwena wa Nairobi, Alex Mũngai ũrĩa ũkũrĩte na thĩna ũyũ wa autism nĩ kĩonereria. Alex arutaga wĩra na kambuni ĩmwe ya thitima na nĩ ahotete kwĩrũgamia na ona akagĩa na bamĩrĩ. Mũtwarire primary o andaninire wiki 2. Mwarimũ ũrĩa wa mũthomithagia rĩu athiĩ aingĩra class 1 niwe watwĩtire cukuru na agĩtwĩra mwana ũyũ nĩ tũrona ena thĩna tondũ kĩrathi ũndũ ũmwe kũhũra ciana iria ingĩ ndaikaraga thĩ ndakindagĩria ona akoragwo kĩharo agĩthake wiki. Nyina wa Alex agatwĩra wa bata mũno akoretwo agĩka kuma amenya mũriye na thĩna ũyũ nĩ kũrũmĩrĩra irio iria athĩtwo nĩ ndagĩtarĩ, na ona agĩthiĩ wĩra mũtumia wake atigagĩrĩra nĩ akuua irio nĩguo ndakarĩe kĩndũ atagĩrĩire. Kwanja thikũ ici rĩu mũndũ no ahote kũbanga ũhoro wa mĩrĩre to hĩndĩ ĩyo ithuĩ tũtiakĩũĩ ũhoro wa mĩrĩre. Namteresia breakfast, namteresia chakula na anaenda kazini sasa. Ũthuthuria wonanĩtie atĩ andũ arĩa marĩ na autism makoragwo na kĩheo kĩa mwanya na makĩria mawĩra-inĩ marabatara ũnyitanĩri wa hakiri na moko mao, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aingĩ mahote kwĩrũgamia mĩtũrĩre-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.